Thutha wake kuremwo guthie na mbere na githomo gya computer science miaka 5 mithiru ni undu wa kwaga bithi, Daniel Njuguna ndakwire ngoro. Ugi uria ari naguo wa mwanya wa gutura mashini itiganite niguo akoretwo akirutithia wira itura-ini ria Uplands kaunti-ini ya Kiambu. Uthunduri wake wa mbere ni kibiririki giki kiria na githungu kiikaine ta drone. Kibiririki ta giki kihuthikaga makiria ni ruhonge rwa borithi gwika uthuthuria na ningi no kihuthikaga kuhura mbica cia mwanya kuma na iguru. Thina uria Njuguna onire ari Wajir niguo watumire ende gutura mashini ino. Wakimenya Wajir ni kundu gutiko na mabara mega na gutiri ngari. Utugithii uguo niguo twacemania na mutumia muritu. Twamukorire akomete handu bara-ini ndari no uteithio nukuburindia brida ni iraga muno thakame. Madagitari twina mwiri me haha uguo mati mundu wina ndawa mati mundu ungehota kurehe thakame niguo mutumia ucio ongererwo. Riu kuona thina ucio niguo ndeciria ingiko ni ndari mundu aigaga I wish na njubuke. Riu ngeciria aikona ni riu twigaga aikoni mwenyewe na hota kumbuka na thondeke kindu kingehotire kumbuka na githie thibitari wi hakuhi kirehe ndawa na kirehe ogonita thakame te na mutumia ucio ahote kupona kuhonokio. Hihi Njuguna kibiririki giki giaku ri utanyite gukihuthira na mawira mariko? Wa mbere tegana gutwaraga ndawa ta thibitari okorwo guhaga andu marenda gutwarirwo ndawa wata ukora kundu kungi ngari citingihota gukorwo cigithie niyo ya video rogo ni mundu renda kwendia ogonita migunda kwendia nyumba kana kwendia ta ngari ya thiguru ni kuhota kuoya kindu kiu saidi ciothe kona oguo ni handu ni wata kuona mwena wikarite no wikarite ate. Giki nikio kibiririki gia keri Njuguna aratura thutha wa kiria ari nakio hau kabere kumbuka na giticoke mucii. Undu uria riu urugamite njira-ini ya Njuguna uthunduri-ini uyu ni marua ma kumwitikiria kumbukia kibiririki giki riera-ini. Thirikari ni wa mbere ni ramba kugiria uhuthiku wacio ogondu ni license twagirwo ko ukimihuthira. Oho, Njuguna ni aturite mushurio wa guo wa mwanya uria ahuthagira kodi iria ahinyaga thimu-ini ukaingiria guo nyumba niguo itikaurirwo riria ari haraya. Andu metikitie thimu cio ni cia gutuma mbeca kuhura thimu no uthire thimu yaku ita security na bado thimu yaku ndimihuthagira ogo ni ndenda kuingirita guo ta ici kumihurira sensa iria cikuria mirango-ini cikamba cikahingura mirango ciahingura mirango afu nguo icio ciaku ogo ni gukinyire kihwa-ini nguo ciaku cikambia kuingira thiini kina nyumba alafu ogo ni gukuraga no bado iwamba ikwarati yabe ikwire nkurenda irenda ndia cenjia na nguo cirenda kuingira. Andu a nyumba yao o hamwe na aikari a gicagi giki ni magegetio ni uthunduri uyu angi nao makienda gwikirirwo mucurio ta uyu kwao mucii. Ni ugi uria wiguaga wa Ngai tondu maundu mangi onake ungikora agika ona ni mamakanagia muno na makamakia andu muno makiria ona ithuĩ ta ithuĩ muno. Hoya riria ingihoya na tungiuga kwi Mwathani ni ati aratuika ugatuika kuikara kuringana meriria make. Uthunduri uyu nduthireire hau. Njuguna ni murimi wa nguku cia nyama iria endagiria mikawa itiganite. Ni undu wa kuingihirwo ni wira wa gucithinja mwanake uyu uria uri na ukuru wa miaka 25 ni aturite mashini ya kumuteithia gucifuta. Ngodi na oda cia gukorwo ngitwara nyama kuria ngoro njikitio matuka-ini ngiona ringi nguku ici mundu aracithinja utuku wakora ringi wina nguku ta 1,000 na wika ndonire ndagika ta 5 uguo nukorwo ukirikia guthinja nguku of which ugikoni we urafura maguoya we winyika matiki ona makiria ma ndagika ta 10. Mashini ino ithondeketwo kuhuthira cuma na mibira ya maithikiri o hamwe na ndoo ya plastic. Mamwe ma moritũ maria Njuguna akoretwo akigerera ni gutura mashini agicirutanagia riria ciaga kuhingia wira uria arenda irute na riria ringi ikaremera gatagati ni undu wa unyihu wa mbeca cia kugura indo iria ihuthikaga gwaka. Mageria no mo mahota na nikio Njuguna ari na mwihoko ati o uria maundu marathi macenjetie indo ici araturira kwao mucii umuthi ni iria ya gukorwo iri cia kuguna muingi maundu-ini matiganite. Ngiribotera Inooro TV kuma Nyambare kaunti-ini ya Kiambu, getwo Karo Kinyugo Mwaura.